Mweri mũhetũku kwarĩ na icera rĩa agũri a kahũa kuma bũrũri-inĩ wa China na arĩa mokĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara mĩandandũku ya ũrĩa marĩtabanagia thũgũrĩ ya kahũa na thathaitĩ cia kaunti ĩno na karĩa gathĩagĩrwo mwena wa kĩaga. Thabarĩ ĩno yatigire arĩmi na mwĩhoko mũnene thutha wa agũri aya kwĩranĩra atĩ nĩmekwanjia kũgĩra kahũa gaka ĩmwe kwa ĩmwe na gũgatwara bũrũri-inĩ wa nja. Gũkinyĩria rĩu kahũa ngũnia 114,000 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 gĩa kahũa ga kĩmera gĩkĩ kuma kaunti-inĩ ĩno nĩcio ihotete gũthĩĩrwo gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thoko ya kahũa kwagĩrĩra makĩria na mũno karĩa kaumĩte kaunti-inĩ ĩno. Twambĩrĩria gũthĩa kahũa last year mweri wa ikũmi na nĩ tũhotete gũkorwo tũthĩĩte ngũnia 110,000, which is about 80% of Kirinyaga coffee. So kahũa kau gothe nĩ tũthĩĩte na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria season. Kũringana na arũgamĩrĩri a thathaitĩ cia kaunti ya Kirinyaga kuma manjia gwĩthĩĩra kahũa kao nĩ makoretwo na umithio mũnene kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kuona atĩ kahũa nĩ karendekia nja wa bũrũri na thogora mwega. Twakĩambĩrĩria kwendia kahũa gaitũ no njuge gwĩ kaũndũ tuonete tũtararĩ tũĩ na nĩ tũthiĩte na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩthiĩ ũrore rĩu kũrĩa kwa Nairobi Coffee Stock Exchange, Kirinyaga is shining, nĩ ĩrathiĩ na mbere kuoneka atĩ nĩ Kirinyaga na nĩ tũkũthiĩ na mbere kũ improve wendia witũ wa kahũa. Maugĩte atĩ kahũa ga Kirinyaga nĩ gakoretwo gagĩka wega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa meranĩire gũthiĩ o na mbere na gũkaramata nĩguo mũrĩmi agunĩke makĩria. Na ithuĩ tũngĩenda ona rĩkorwo ta watho, tuge rĩu thirikari ya Kenya nĩ yandĩka kinya watho atĩ mũrĩmi arĩma kabũa, ithuĩ nĩ kwabĩtũkio watho atĩ kabũa kau atĩ mũrĩmi ona arĩma o kũrĩa akarĩma nĩ aramenya ena ciringi 150, ithuĩ tũtingĩkorwo na thĩna. Aba bena suruhu atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ ekwamba kũnyita kĩndũ nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na wĩra wake mũgũnda, agacoka agakorwo ena surety ya ũrĩa areka. Koguo rĩ, ndĩreciria atĩrĩrĩ, ĩno nĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtuonia nĩ tũthiĩte barĩa tugaga twendaga minimum return. Arĩmi makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene thũgũrĩ-inĩ ya kahũa kuona atĩ aiya gwĩka wega makĩria na nĩguo makoragwo makĩgunĩka. Arĩmi a kaunti ya Kirinyaga magĩtanywo gũkorwo makĩongerera mbeca mĩhuko-inĩ yao kumana na wendia wa kahũa kuona atĩ rĩu nĩmanjĩrĩirie thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.